Mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi na mahiũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri nĩwe Robert Thuo augĩte kĩganda kĩu kĩamũkagĩra kilo 200 cia thamaki harĩ o kiumia, iria nĩ nini mũno amu kĩganda kĩu kĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka tani 12 cia thamaki harĩ o kiumia. Thamaki iria twĩna cio ti njiganu tondũ tũraruta gatagatĩ wa kilo 100 nginya kilo 200 thĩinĩ wa kiumia kĩmwe, na mũtambo ũcio ũthondeketwo ũkorwo ũgĩthondeka thamaki tani 12 thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Thuo arĩtie igongona-inĩ rĩa kũnengera arĩmi thamaki icio agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene kũgacĩrithia ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũmũthĩ nĩ twamahe thamaki kana mbegũ 32,000 32,000 nigetha mathiĩ marĩithie, nicio twĩtaga monosex, tilapia, fingerlings, nigetha mahote gũkũria thamaki matarĩ na thĩna na thamaki igũkũra kũringana na ciagĩrĩire. Augĩte kĩganda kĩu kĩarugũririo nĩguo kũhonokia arĩmi kumana na hathara iria cionekaga thutha wa kũgetha thamaki na oho kũmethera thoko ya thamaki ciao. Tũkũmateithia na ũhoro wa nginya gũthondeka lining ĩyo na gwĩka kĩndũ gwĩtagwo restocking na refertilization, nigetha pond icio ciambie kũruta wĩra nacio. Nikĩo tũraiga tondũ twĩna ũhinyu wa thamaki nĩ tũroya makinya mothe magĩrĩire nigetha tũhote kũriũkia ũndũ ũyũ. No arathire na mbere na kuga atĩ thamaki cia gũciarithania 100,000 makĩria nĩ ikũheanwo kũrĩ arĩmi 2,600 arĩa nĩ aikari a ward 30 cia kaunti ya Nyeri. No eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ na muoroto wa kũheana thamaki iria ikũraga narua. Nĩ orĩtie arĩmi merutanĩrie nĩguo magetha ma thamaki mongerereke amu thirikari nĩ ĩheanĩte rori iria ireigaga thamaki itegũthũka nĩguo ihote gũkinyia thamaki ciao kĩganda-inĩ na ihenya. O mũrĩmi araheirwo thamaki 1,000 cia gũciarithania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.